Post operative care, kana kuga mundu nĩ arĩkia gũthĩnjwo, mundu nĩ uma theatre, na hĩndĩ ĩrĩa uma theatre ta rĩngĩ athĩnjwo, nĩ ndirikanaga ciugo Dr. Karano atwĩraga haha, agatwĩra gũtirĩ operation nini. Ũguo nĩ kuga atĩ kana wathĩnjwo kĩara kana hathĩnjwo handũ hanini mũno kana harĩa ũtangĩciria ta handũ hau nĩ hatinĩrio na kahiũ theatre, nĩ harĩ na wĩra wa kũrutĩrwo. So nĩ tuge mũndũ athĩnjwo kĩronda kĩnene gĩa CS, nĩ tuge mũndũ athĩnjwo kĩronda gĩa gũcenjia cuma iru, nĩ tuge nginya nĩ gĩa gũcenjia hip joint, na kana operation oro yothe ĩrĩa ĩrĩbatarania gwĩkwo, ona kana tuge ta face surgery ĩno ya sinuses, maniũrũ na kĩ kĩu gĩothe nĩ tũgũtarĩria. Icio nĩcio tũkwenda kũrora hwainĩ na Dr. Rose, nĩgetha tũmenye mũrwaru ũyũ ekũmenyererwo atĩa, tondũ nĩtwona ona mũndũ nĩ uma gũthĩnjwo, yes, but handũ hahone agacoka theatre, nĩ agĩire infection, nĩ agĩire kĩ, akahave gũcokio theatre. Rĩu koguo gĩgakorwo atĩ handũ ha kũhonia nguraro athiĩ kũgĩra ningĩ mũrimũ ũngĩ theatre, kana hihi ta rĩngĩ athĩnjwo agĩrania mũrimũ ũngĩ. Na koguo acio nĩo tũrenda kũrora mekũmenyererwo atĩa, kana mũrwaru wanyu arĩkia operation ekũmenyererwo na njĩra ĩhana atĩa. So Rose, tũgeithie. Mwĩroreri wa Ũria Ndagĩtarĩ, hwainĩ wa mũthĩ ngakũgeithia mũno na ngakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ twarĩrĩrie ũhoro wa kũrora arwaru arĩa marĩkia kuma theatre, nĩyo Wambui areta post op care. Tugaga gũthiĩ theatre rĩ, nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũhonia mũrimũ, no wĩra ũrĩa mũnene rĩ, wĩ kũ recover thutha wa surgery ĩyo tweka. Ũguo woka wĩ mũrwaru thibitarĩ na twakwĩra mũrimũ ũrĩa wĩnaguo ũrabatara gũthĩnjwo rĩ, surgery ĩyo nĩrĩo ikinya rĩa mbere tuoya. Maũndũ marĩa tũgwĩka thutha wa operation ĩyo rĩ, nĩ ma bata mũno in terms of kũhona gwaku we wĩ ta mũrwaru woka thibitarĩ na wathiĩ theatre. Ũguo ũmũthĩ ũtũhe maitho na matũ maku nĩguo tũgũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrorerwo wĩ thibitarĩ na rĩrĩa wainũka thutha wa gũthiĩ theatre. No twende to understand, nĩ njigua mũkiuga pre-operative, post-operative. Reke twambe to understand operation generally na mĩthemba yayo, tũroka ha nĩgetha tũkĩra mwĩroreri post-operative kana thutha wa kũrĩkia gũthĩnjwo nĩ aramenya twĩha. Ũngĩgakinya kũgweterwo theatre, Wambui rĩ, nĩ wambire wona ndagĩtarĩ, na ũrĩa mwaranĩria na ndagĩtarĩ na gũthima na gũtũma lab na wahũrwo mbica, agakwĩra thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ, no nginya tũgũtware theatre, no nginya ũthĩnjwo nĩguo thĩna ũyũ ũthire. Na rĩu he ũndũ tugaga pre operative. Ũtanathĩnjwo rĩ, ndagĩtarĩ nĩ arĩkia kũmenya nĩ ũrabatara gũthĩnjwo, rĩu harĩ pre operative care, ũkũharĩrĩria atĩa nĩguo ũthiĩ theatre ũgathĩnjwo. Ũndũ wa mbere twĩkaga nĩ kũhakikisha mũndũ ũcio rĩ, ena thĩna wa gũtwarwo theatre, tũmĩtaga indication for surgery, to ti mũndũ wothe ũingĩraga thibitarĩ ũtwaragwo theatre. We wĩragwo we nĩ ũgũthiĩ theatre, we tũkwenda ũinũke, we ũgũthiĩ ward, we ũgũthiĩ maternity. Ũguo no nginya akorwo hena indication atĩ hena gĩtũmi gĩa gũtwara theatre, he gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtwara theatre. Warĩkia kwĩrwo wĩna gĩtũmi gĩa gũthiĩ theatre rĩ, ndagĩtarĩ akarora akauga na tondũ nĩtũrenda gũgũthĩnja rĩ, no wĩtirie process ĩyo ya theatre, tondũ theatre hena gũthĩnjwo na hena ndawa ya kũgandio ĩrĩa ũkũheo. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ egũkũrora one ũyũ nĩ mwana wa mweri 1, nĩ egwĩtiria theatre, kana ũyũ nĩ cũcũ kana guka wa mĩaka 80, nĩ egwĩtiria theatre. I like that, factors iria mwambaga kũrora mũndũ mũngĩgetĩkĩra thĩnjwo. Ĩ, tũngĩkauga ĩ na tondũ nĩ twauga nĩ tũgũgũthĩnja rĩ, ĩ mwĩrĩ waku no wĩtirie process ĩyo ya gũthiĩ theatre na kuma, tondũ aim itũ nĩ tũgũthondeke na gagũgũthĩnja ũhone ũinũke. Tũtirenda tũgũtware theatre tũkũrehere thĩna ũngĩ makĩria ya ũrĩa uma naguo, tondũ medicine, mawatho mamwe ma medicine maugaga do no harm, ndũkongerere thĩna, tondũ mũndũ ũcio okire thibitarĩ nĩ ũndũ wa thĩna. Ũguo ndũkae kuongerera thĩna igũrũ ũngĩgirĩrĩka. Rĩa thĩna. Ũguo no nginya tũ assess mũndũ na tuone ndarĩ na risk o ciothe, mogwati mothe mangĩkorwo mekuo mangĩtũma twathiĩ theatre rĩ, mũndũ ũcio ae kwĩhĩrwo kana surgery ĩyo yae gũtuĩka successful nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ auma namo. Twarĩkia kuona no ũthiĩ theatre rĩ, rĩu nĩ tũroraga mwĩrĩ waku, thakame yaku nĩ njiganu, tondũ wa mbere nĩ tũgũkũria nĩ ũkorwo na thĩna wa cukari, pressure, maũndũ macio mothe. Twarĩkia kũmenya mwĩrĩ waku wĩ ready, rĩu tũgagũthima lab. To andũ aingĩ nĩ moka makĩona nĩ tũgũkũruta thakame. Andũ aingĩ marutwo thakame thibitarĩ meciragia tũrathimwo mũkingo. No nĩ ndĩrathimĩtwo ndagĩtarĩ ndĩrarĩ sawa. Na nona rĩu nĩ ĩratuĩkire compulsory. The newest act of the Ministry of Health ĩgũkorwo ĩ compulsory mũndũ kwamba gũthimwo mũrimũ wa mũkingo ũtanahudumiwa. Ĩĩ, ona maingĩ nĩ ũkoraga na niĩ harĩa ngĩona mũrwaru nĩ ngũmwĩra yes, nĩ tũgũthima mũrimũ ũcio, no twenda gũthima nĩguo tũmenye atĩ angĩkorwo wĩho, tondũ mũrimũ ũcio nĩ ũgũithagia immunity, nĩ tũkũmenya makinya marĩa tũgũtacũkia tũtanagũtwara theatre nĩguo ndũgakĩgĩe complication. Tũu nĩ tũroraga kana mwĩrĩ ũrĩ na infection o yothe ũtanathiĩ theatre, tondũ nĩtũkuona harĩa thutha atĩ infection nĩ ĩmwe ya complication iria ingiumana na surgery. Ũguo no nĩtwenda kũmenya ũrarĩ na infection tũtanagũtwara theatre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrora nĩ kana thakame yaku nĩ njiganu. Maingĩ mũndũ aigua nĩ gũthĩnjwo nĩ tuonaga no nginya tũrĩtinia handũ na no nginya ũriura. Ũguo nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ, thakame yaku nĩ njiganu, tondũ angĩkorwo ti njiganu tũkwamba gũbatara gũkuongerera ũtanathiĩ theatre, kana tũige thakame stand by, tondũ no ũthiĩ theatre ona wĩna kũigana ũthiure makĩria. Makĩria. Ũguo Ũrĩa nĩ tuigaga mũkwĩtarajĩire. Nĩ tũkũrora thakame yake ĩigana atĩa, na tũkarora blood group yaku, tukauga ũyũ e O positive, onakorwo nĩ njiganu rĩ, arĩ O positive, tukaiga thakame lab yaku O positive. Waingĩra theatre ũngĩmĩbatara rĩ, tũtigũteng'era wĩ gĩtanda-inĩ. No kuga thakame ĩrĩa tũkũharĩrĩirie mũrwaru fulani rĩ, mĩrehe theatre, nĩ tũramĩbata. Nĩ Oho nĩ tũramĩbatara. tũroraga ũrĩa higo iraruta wĩra. Higo nĩ kĩga gĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ in terms of ndawa iria tũgũkũhe cia kũgandia, iria ũgũtũmĩra wauma theatre na mũhonere waku rĩ. Higo tuga nĩ ithambagia thakame, na thakame nĩyo kũrehera mwĩrĩ harĩa twathĩnja nutrients na oxygen iria cirabatarania. Ũguo higo yaku nĩ ĩraruta wĩra wega nĩguo twathiĩ gũgũthĩnja tũmenye recovery yaku ndĩgũkorwo ĩna thĩna o wothe. Icio nĩcio tugaga the most basic. No nĩ ũkora rĩu mũndũ nĩ tũkũrora cukari waku nĩ mwega, waya gũkorwo wĩna cukari wĩ igũrũ na nginya ndũramenyaga, pressure yaku ĩhana atĩa. Maũndũ macio mothe twarĩkia kũrora rĩ, tũgacoka tũkauga mũndũ ũcio rĩu e ready gũthiĩ theatre. Tũkoya consent. Consent nĩ kuga nĩ watwĩtĩkĩria gũgũtwara theatre, nĩ waerewa ndĩna mũrimũ fulani, na mũrimũ ũcio rĩ, no nginya ũtwarwo theatre, na ndagĩtarĩ athiĩ theatre nĩ ekũhe ndawa ya kũgandia na egũtinia haha, na ũũ nĩguo agũthiĩ gwĩka, na nĩ ndetĩkĩra gũthiĩ theatre. Ũguo mũrwaru akaheana consent. Consent. Nĩ meragwo na nĩ ũgũtũcainĩra rũtha. Rũtha rwa gũgũtwara theatre, ũgacaina, ndagĩtarĩ wa kũgandia agacaina, na ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũthĩnja agacaina, nĩ kuga inyuothe nĩ mwetĩkanĩria atĩ nĩ tũraingĩra theatre. Koguo kĩndũ gĩothe kĩngĩkĩka ũcainĩte, ndũrĩ na rũtha rwaku rĩ thibitarĩ. So the alafu harĩ ũndũ ũngĩ wa consent nĩ atĩ ũngĩkorwo ndũngĩheana consent, nĩ kana kanini ndũkinyĩtie mĩaka 18, nĩ mũndũ mũkũrũ mũno ndaremenya, kana mũndũ ona nĩ auma accident-inĩ, nĩ erigirwo, nĩ erigirwo, nĩ ũgũcainĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, either wa mũciĩ kana ona ndagĩtarĩ wenyewe. Tareke tuge nĩ ta emergency. Nĩ emergency, gũtirĩ mũndũ wa mũciĩ, na mũndũ ũcio moaga kũmũtwara theatre thaa ici rĩ, mũtingĩhonokia muoyo wake. Ũguo he watho ũrĩa tũgaindaga, angĩkorwo tiwe ũrathiĩ kũmũ-operate, nurse, matron no sign on behalf na mwandĩke nĩ emergency, mũrwaru atwarwo theatre. Family no ĩrwo over the phone kana moke thutha-inĩ meretherwo ũrĩa gũthire. Na ũndũ ũngĩ wa bata nĩ atĩ nĩtwĩra maingĩ kũringana na surgery ĩrĩa ũrathiĩ, mũrwaru nĩ eragwo ndakarĩe o fast 6 to 8 hours before surgery. 24. Amwe nginya Mũndũ 20, it ahotaga. depends nĩ gũkũringana nĩ surgery ĩrĩkũ. Ũguo no ũigue ndagĩtarĩ akwĩre na ndũkanarĩe kĩndũ mathaa maigana ũna mbere ya surgery, nginya kũnyua. Niĩ ndĩmeraga kĩrĩa ndagũtĩkĩria no mata, mata no mo ngĩmeria, ici ingĩ ndũkahutie. Rĩu nĩ ũkora andũ aingĩ me thibitarĩ no tũmekĩre maĩ hingo ĩyo nĩguo matigakĩage hinya mathaa ma theatre matakinyĩte. Ũguo tweka maũndũ macio mothe rĩ, tũkorwo tũkũharĩrĩirie kũingĩra theatre, tũgacoka tũgagĩthiĩ theatre, ũgathĩnjwo. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda mũrwaru ataũkwo rĩrĩ, twarĩkia gũgũthĩnja rĩ, nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkũrora. No rĩu mũrorere waku wa after surgery ũkũringana na nĩ surgery mũthemba ũrĩkũ wĩkirwo, tondũ kũrĩ tugaga nĩ minor surgeries, nĩ ũkora mũndũ nĩ oka, rĩngĩ nĩ handũ aratemetwo hanini, tũrabatara o gũthambia, tũgandie hau hateme, tũgũtume na ũinũke. Ona ũguo mũndũ ũcio ndarĩ ũbacĩrĩru wake nĩ kando tũkĩringithania na mũndũ ũkire athiĩ theatre, agandio ĩrĩa twĩtaga general anesthesia, akoma, twa rĩngĩ twamwĩka surgery ya nda, surgery ya brain. Surgery ya mũgongo, surgery ya gĩthũri, surgery ya ihĩndĩ, icio tũciĩtaga major surgeries. Rĩu mũndũ wa major surgeries, wa mbere no nginya akome thibitarĩ. Ũguo post ũrĩa tũkũmũrigita thutha wa surgery, egũkorwo thibitarĩ thikũ cigana ũna, na thikũ iria gũikara gũkũringana na surgery ĩrĩa arekirwo. Ũguo minor surgeries, na nĩ kũrĩ na major surgeries, na thikũ ici kũrĩ indo, kũrĩ surgery iretwo laparoscopic surgery, Yes, laparoscopic. Minimal invasive surgery. Ũguo gũkũringana na rĩrĩ nĩ surgery ĩrĩkũ mũrwaru ũyũ athire through, na kũringana na nĩ surgery ĩrĩkũ na nĩ hathĩnjirwo rĩ, na mũrwaru we mwenyewe auma na thĩna ũrĩkũ rĩ, nĩ tũkwandĩka instructions cia ũrĩa tũkũmũrigita arĩkia kuma theatre. Ũguo o mũndũ ena mũrigitĩre wake, ona gũtuĩka harĩ maũndũ marĩa generally tũrora tũkauga maya no nginya tũrore in every patient, yeah. Okay, so na nä twathoma wega kuma ro harä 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 angä njigua is perioperative, nä kaå ndå tå batiä kå menya perioperative, kana nä andå ma pronounceaga å ru handå ha kuga pre makauga perioperative? Wambui, nĩ ũrathoma mũno, ngwĩciria nĩ ũkũheo doctorate ya gũthoma ũria ndagĩtarĩ gũkũ. Amen. Ũkoragwo wĩ kĩrathi. Amen. Tugaga pre, pre nĩ pre. ũtanaingĩra theatre. He peri. Peria. Peri nĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩ theatre, wĩ kũu theatre rĩ. Peri nĩ around. During, yes. During wĩ kũu theatre rĩu, mũrwaru nĩ twamwĩkĩra gakũbia, nĩ ĩkĩrwo gown, nĩ yahuirwo theatre. Andũ aingĩ ona matiũĩ ũrĩa theatre What gũthiaga na happens, mbere. Ũguo twamwĩragwo bae nĩ mũkũmuona, mũkamũhoera na mũgathiĩ na mbere na kũhoya akaingĩra theatre. Ũguo part of peri operative care nĩ mahoya marĩa mũhoyagĩra ndagĩtarĩ mwĩ kũu nja, ithuĩ tũrĩ theatre. Nĩ teamwork. Ũguo mũrwaru aingĩra theatre rĩ, maingĩ mũndũ ũrĩa akoraga wa mbere nĩ ndagĩtarĩ wa kũgandia. And they are very friendly, but they Very no, extremely no, friendly. Umuthi no to, can we celebrate anesthetists? Anesthetists na anesthesiologist. Oh, sio. Nĩ ndagĩtarĩ a kũgandia, makoragwo me ngathĩ igĩrĩ. Cokera. Anesthetist. Anesthetist nĩ ũkoraga he nurse, arĩ nurse, arĩ clinical officer, agĩthiĩ agĩthomera higher diploma, agĩtuĩka anesthetist, aheaga andũ ndawa cia kũgandia. Na harĩ ndagĩtarĩ nĩ atuĩka general practitioner, nĩ athiĩ eka masters yake, agoka arĩ ndagĩtarĩ mũnene wa kũgandia, etagwo anesthesiologist. By the way, eh? Nĩ ndagĩtarĩ a bata mũno, mũno. tondũ nĩo mahakikicaga surgery nĩ ĩrathiĩ na mbere. Mũtũrĩre wa mũrwaru arĩ theatre ũkoragwo moko-inĩ ma ndagĩtarĩ wa kũgandia. Ona ũngĩkorwo wĩ surgeon mũnene atĩa, professor, ndagĩtarĩ wa kũgandia aigue ndakũingĩra theatre, ndũngĩmũhutia. Ndũngĩmũhutia. Tondũ nĩwe ũkoragwo nawe, nĩ amenya ũrahuhia atĩa, ngoro yaku ĩrahũra atĩa, is there any risk, nĩwe ũkũgiria ure mũno, nĩwe ũkuga nĩ ũrabatara thakame, nĩwe ũkuga AC ĩnyihanyihio kana yambambatio tũrĩ theatre. Ũguo waingĩra theatre, mũndũ wa mbere ũkoraga Nĩwe nĩwe nĩ prefect mũkoraga waku. muonanĩte nake, tondũ nĩ ũkaga gĩtanda-inĩ gũkuona, gũkũ-assess Na hau niho mbere nyuma. ĩyo. By the way, they are very friendly, onakorwo hihi tarĩngĩ to part ya wĩra wao. Exact, thank you. I wanted to tell you, but now I'm in the middle of everything. Sawa, thank you. So nĩ nyonaga makĩruta wĩra wa bata mũno, tondũ number one, friendliness nĩ njĩra marĩgĩtarĩ maingĩ muoka haha. Rosie, ũrĩa ũkũni treat ndaingĩra thibitarĩ, even from your body language, niĩ nĩ ngũmenya. Ona no ũthiĩ njĩre ndagĩtarĩ uyu acini operate, ngwenda njenjerie ndagĩtarĩ ũngĩ. So number one, arĩa observate from my experience, from my mom's experience, na maybe also mwana wakwa, they are very friendly. Mambaga gũka wodi, ũgakora nĩ agũtarĩria, nĩ eka atĩa, any question, any kĩ. Rĩu nginya ũkoraga rĩrĩ ona ti ta wa gũkũgonia, nĩ mũtumire ũrata. Yeah, true. Yani atĩ nginya warĩkia kaũndũ, handũ ha ũrie ndagĩtarĩ waku main surgeon, ũyũ nĩwe ũhũragĩra gathimũ kũria. Kũria. They are very very friendly. Na nĩ wega, tondũ mũrwaru nĩ arabatara iyo. Ta rĩu ĩyo ũrauga gũka bedside ũtanathiĩ theatre, nĩ tweta pre Pre. op care. No nginya ona agĩkũhea story, no gũkorwo arakũrora, karora ngingo ĩno ya Wambui rĩ, ingĩtua gwĩkĩra tube rĩ, nĩ ĩkangia hihi. Oh, Nĩwona? kwa hivyo ni usoro Ehe, fulani. ũritũ ũyũ wa mũrwaru ũyũ wakwa, nĩ ngahota kũmũ-intubate, agabatara dosi ya ndawa kiasi Kana kĩigana hihi tarĩngĩ atĩa. nĩ ahĩnja mũno, ndegũtiria Ehe, kĩna. no ara we no story arakũhe, no akiri-inĩ ciake harĩ ũrĩa ara assess. Haya. Nĩ arenda kuona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ erĩ ndĩgũthiĩ theatre kahetwo maũndũ twĩrĩ tũtatũ ndĩrabatara kũmũbanga natuo. Na ndĩrabatara kũmweterera atĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa theatre. Nona no mutuke DCI ka nĩ DCI akorwo ukite gwĩka investigation nĩguo amenye ũyũ rĩ ngwĩharĩria ũgĩkinya theatre nĩ ũcio kuja mam ati uliniambia unaitwa aje, watoto ni wangapi, kako kadogo, nĩ kũ release tension. Tondũ of course nĩ wathiĩ theatre ndũramenya ũrĩa gũgũthiĩ ona ndũramenya kana nĩ ũkuma kũu na ga consent karĩa tũkwandĩkithirie nĩ kaugĩte atĩ nĩ wetĩkĩra ona gũkua wathiĩ theatre, which is true. Ũguo watiga wa sign ũguo na nĩ wetwara kũu ũguo mũndũ oka akiona karatathi kau gekwandĩkĩtwo atĩa no njure mũno alafu maugire nĩ mekũndinia nda nona maũndũ maingĩ mũno mararani in your mind. Ũguo mũndũ ũcio nĩ arabatara gũ calm down tondũ wathiĩ kũmũigĩrĩra gĩtanda-inĩ na tension pressure ĩgũkorwo ĩ 200. Ũguo you calm the patient down, ũkamũ welcome theatre, ũkamwonereria gatanda-inĩ agakoma. Koguo na ithuĩ tũgĩka course unit ya public relations ona inyuĩ marĩgĩtarĩ nĩ mwĩkaga very important tondũ communication skills ciaku nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na sorry to say ndagĩtarĩ aingĩ matirĩ skill ĩyo. Aiya nĩguo ndũnjũrie rĩu ndikarĩte na inyuĩ haha. Ndagĩtarĩ nĩ medicine nĩ tũrathiĩ theatre ngũgũtinia haha tũkinyĩre mwana tũte tũcoke tũtume nĩ ngakuona rũciũ. Ona tiga hau ona hau rĩ nĩ ũkoraga nĩ wamũria kĩũria akarigwo rĩu nĩ nakũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ eroreri no mũhaka morie even the simplest form. Koguo nĩ ũhotaga ti marĩgĩtarĩ aingĩ mahotaga gwĩtiria hau na reke nyumbũre ũguo nĩ tondũ nĩ ma ũgũkorwo karĩa mbere ya kĩrakura ĩrĩa so ndagĩtarĩ ũcio atongire mũrwaru nĩ ekũhorera. Ndirikanaga niĩ ngĩthiĩ kũgĩa mwana wakwa wa kerĩ anesthesiologist wakwa anjũririe unapenda music gani, akĩnjũria kĩgoco mũgithi R&B nona nĩ ara ndainaga tension no nĩ gathirire tondũ nĩ arakũ distract agĩkũragia ciũria icio itarĩ na njĩra ũrarigwo irokĩra hana gũthĩnjwo gũkũ enda calm down in the process ĩyo ũgakomio gatanda-inĩ wega. So wekirwo CS agakwĩra wega twerĩ kana kamwe tu twerĩ we congratulations twerĩ. Ũguo I have that experience ya theatre na tension ĩrĩa ĩkoragwo kuo na calmness ĩyo ndagĩtarĩ ũcio arehaga. Ũguo kũu theatre mũrwaru agatulizwo arabu rĩu agakoma. Wakoma theatre gũtirĩ maũndũ mangĩ, theatre gũtirĩ rũgano rũngĩ, theatre nĩ kũrutĩrwo wĩra. Ndagĩtarĩ wa gũkũgandia agũkomia akera surgeon go ahead. Rĩu nĩ operation ĩgathiĩ na mbere. Rĩu harĩa wakomio mwĩroreri hau nĩ haku na mwathani hau nĩ harĩa tugaga mũrwaru nĩ witũ na Ngai andũ na kũrĩa nginya ũgakora mamu wa mũrũ ndanarĩa. Rĩu nĩ wamenya kwanja nĩ atumia mangenagia mũno no atumia they are very spiritual. Rĩu niĩ nginya kuma rĩrĩa ndĩrerwo mwana ũcio nĩ araingĩra theatre kuma hwaĩ ndikomete niĩ ndĩrerire mwathani rĩu ũcio nĩ witũ nawe mwathani nĩ ndagũtigĩra ndĩrahũrĩra mũtungatĩri ndĩramwĩra tũhoe. And by the way, can you also appreciate atungatĩri rĩmwe atungatĩri by the way rĩmwe njiguaga tu to mũhothi na taithi nĩ mabatarĩte tũmarĩhage mũcara tondũ ũkoraga wahũrĩra mũtungatĩri wamũhũrĩra he ũngĩ wamũhũrĩra na ũhiki ũngĩ amũhũrĩra aragĩa mwana na nĩ egũthiĩ gũkũ guothe na ta makamaguta gũtirĩ mũndũ ũramwĩkĩra maguta thibitarĩ ũyũ ũraoperĩtwo ahũrĩrwo nĩ mamu wanyu oke ũrĩa ũngĩ amũhũrĩre. So pastors ũmũthĩ tũkĩ appreciate marĩgĩtarĩ a kũgonania ona inyuĩ atungatĩri we celebrate you wĩra ũrĩa mũrutaga gũka kũhoera arwaru thibitarĩ oro naguo nĩ tũtambũrĩte na nĩ ũteithagia handũ koguo mũrathimwo nĩ Kristo. Tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũka gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mũndũ abatarĩte gũkorwo akĩmenyerera hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gũthĩnjwo. Ũkĩra wĩna muoroto bũrũri ũtanaihũra inegene na matũhũhũ tũkamũrĩka marĩa marakunũka kũmuramura magathĩti rũcinĩ nĩ kwa mwanya ngindĩrĩku na ndĩtigaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmi twarahũkaga na ciũria iria igũkoniĩ we kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kuma ũteti public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere ũngĩrora arutani rĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩa yandĩka arutani aingĩ kuma independence family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo ũrutagwo ũgima wa mwĩrĩ mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume gĩko nĩkĩo gĩtũmaga nda tio ĩrĩaga irio kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ wa gatano naguo Ũguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tumenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ, tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria, na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ tarĩki 1 wa 3 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka. Ngai aranjĩra thiĩ wĩre andũ akwa nĩ ndĩrenda kuonekana. Ngai nĩenda kumĩra onekane wega. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati. Ngai aranjĩrire tũrũgame ta Shadrach na Meshach na Abednego. Mũtigetigĩre, ihinda nĩ ikinyu Ngai eonanie. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ twacoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Rose, na Rose aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũbatarĩte gũkorwo tũkĩmenyera mũrwaru namo hĩndĩ ĩrĩa tuge ta rĩngĩ nĩ mũrwaru wanyu kana nĩwe wanakorwo na experience wona warĩkia kuma theatre, tondũ tugire atĩrĩ tũkĩambĩrĩria atĩ no ũthiĩ theatre ũkoraga angĩ mararĩ na kĩronda kana kĩronda kĩu magĩa na ningĩ nĩ magacoka mathiĩ kĩronda gĩcokererie oro harĩa to mathiĩ mũciĩ gĩtinamenyererwo ũrĩa kĩagĩrĩire. No nĩgetha tũke hau rĩ, nĩ tũgũbataraga kũmenya surgeries nĩ mĩthemba ĩrĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ ũbataraga gwĩkwo nĩgetha ũtanaingĩra theatre ũtigĩrĩrwo wĩ sawa sana. Nĩ twamarora nĩ twathomithio ũhoro wĩgiĩ pre-operative ũtanathiĩ theatre, na rĩu nĩ tũka haha haha ha peri kahinda-inĩ gaka peri-operative hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩ theatre, na rĩu nĩgetha tũcoke tũthiĩ harĩa atĩrĩrĩ nĩ warĩkia gũthĩnjwo ũkũrorwo atĩa. Rose, tũthiĩ na mbere. Wa mbere wa mbũi tũgwete atĩ kuma rĩrĩa mũrwaru aingĩrire thibitarĩ rĩ, maũndũ macio mothe tũreka perioperative na kũrĩa theatre tũmĩtaga intraop, preop, intraop thĩinĩ wa theatre. Maũndũ marĩa tũreka rĩ, nĩ tũrameka tũgĩciragia ũrĩa mũrwaru egũkorwo thutha wa surgery. Ũguo nĩ tũrageria kũgirĩrĩria complication iria cingĩũka thutha wa gũthĩnjwo. Nĩkĩo kwa rĩu ona infection control theatre ĩ very high. Ũtheru ũrĩa wĩ theatre nĩ wa kũhakikisha atĩ kĩronda kĩu twatinia rĩ tũtinagĩkĩra germs, nĩguo gĩathi kũrĩa wodi na mũrwaru inũka rĩ gĩtigakorwo na thĩna o wothe. Mũrwaru arĩkĩrio ndagĩtarĩ nĩ atuge nĩ nda egũthĩnjagwo, ndagĩtarĩ nĩ atuma na nĩ twekĩra bandage. Ndagĩtarĩ no nguo aũraga ciothe ciake akarekio hau to nyingĩ ciĩna thakame, akareherwo tũ crocs, akauma agathiĩ harĩa kũnyua gacai agĩtwandĩka kagira notes cioria ka theatre. Okay. Ndagĩtarĩ wa kũgandia niwe na mwanjiria na ndagĩtarĩ wa kũgandia mũkũrĩkania nake ũguo agũkĩrie Either okorwo kũgonetio biũ, agũki a reverse ndawa ĩrĩa ya theatre. Rĩu ũcoke ona nĩ wokĩra, ndũkorwo ũkĩrĩte biũ, no ndũrabatara macini. Nĩ akũmenya na ũgĩ wake nĩ wokĩra, agakũigĩra ga stretcher-inĩ oe mwenyewe, nĩwe ũtongoragia andũ arĩa marakuoya, makamera 1 2 3, ũkaigwo ga stretcher-inĩ, ũgacokio kũndũ twĩtaga recovery. Hĩndĩ ona ndũremenya. Ndũremenya. Ona ũngĩkorwo wĩna thiri, ũciheanaga ciothe hingo ĩyo, ũciheanaga ciothe. Mũtũheaga thiri ciothe, no tũticiumbũraga. Twĩna kĩndũ gĩtagwo confidentiality. Mũndũ nĩ aragia. Ĩ, he ndawa ũngĩheo theatre, ũkũheana thiri ciaku ciothe iria ũigĩte harĩa ngoro thĩinĩ, no ndagĩtarĩ maticiumbũraga. Ũguo no nginya warie na ndagĩtarĩ waku wega, ndũkae kũmũhe thiri nyingĩ mũno. Nĩ matũheaga ingĩ, nĩ matũheaga thiri, nĩ ũrabogotha mũno, nĩ ta gũ sleep talk aingĩ, no iria andũ ti othe. Mekagĩrwo na nĩ njigua nĩcio andũ ambicaga magekĩra andũ mũcere irabu. So nginya ekwĩra na kũrĩa logbook ĩrĩ. Ĩ, ciothe. Kĩbandĩ. Ĩ, na maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kuga. Na na nĩ tũmenyaga mũndũ ũrĩa mũndũ endete mũno hingo twabogothaga nake. How? For some reason maũndũ twĩyonagĩra maingĩ ũguo. Mũrwaru atwaragwo recovery ward, post op care, atwaragwo recovery ward. Rĩu warĩkia gũthĩnjwo rĩ, he kĩndũ twĩtaga immediate post op care. Wauma theatre ũguo rĩ, ũbacĩrĩri waku ũrĩ igũrũ makĩria, tondũ nona ndũrĩ ũrokĩra biũ, nĩ hingo ndawa ĩrathira thĩinĩ wa mwĩrĩ. No na harĩ maũndũ ma ũngĩkorwo nĩ ta ũndũ ta kura kana kĩndũ ta kĩu gĩkuoneka within minutes to hours kuma uma theatre. Ũguo hau nĩho ũkoraga nginya mũndũ monitor rĩ ĩrĩ on throughout, tondũ tũrenda ikare ĩgĩgũthimaga pressure, ĩgathima heart rate, ĩgatũthimĩra temperature, ĩgatũthimĩra rĩera rĩa oxygen rĩigana atĩa, nĩguo hangĩkorwo hena kaũndũ gatarathiĩ wega, ĩkarĩra, ĩka alarm. Ti ũrĩa wĩragwo atĩrĩ, nĩ tũkũmũthima thutha wa mathaa 2, nurse akamba gũthiĩ kũheana ndawa. Ũkoraga nurse wa recovery e hau throughout, nĩ gũikara akĩroraga monitor, akĩroraga mũrwaru, akĩroraga macini, akĩroraga mũrwaru. Kaũndũ kangĩthi kanini koru, ndagĩtarĩ arĩ on standby, agoka tũgacot mũrwaru ũcio, tondũ tũtirenda pressure ĩthiĩ thĩ mũno, no yuge atĩ nĩ araura kũrĩa atinirio na thĩinĩ. Tũtirenda oxygen yake ĩthiĩ thĩ, tondũ no akorwo ndarahuhia wega. Tũtirenda heart rate yambate mũno, na akorwo arĩ stress, tokorwo nĩ araigua ruo, ndawa nĩ tigire kĩ kũruta wĩra. Ũguo immediately after theatre, ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ kũiga mũrwaru monitor-inĩ, nĩguo ũmenye mwĩrĩ wake nĩ ũracoka kawaida, to kũrĩa theatre nĩ ũkũhetwo ndawa, ũgekĩrwo macini-inĩ. Rĩu tũrenda kũmenya mwĩrĩ waku nĩ ũraruta wĩra ũtegũbatara macini, na nĩ ũracokereria ũrĩa kwagĩrĩire. Thutha ũcio rĩu rĩ, tũkanjia gwĩciria mũrwaru ũyũ nĩ okĩra, rĩu nĩ areigua, nĩ mwoka, nĩ mwakora nĩ aramwarĩria. Maingĩ matiririkana ũrĩa gũthire theatre, tondũ wa mbere makinya ũguo no kũgandio, na nginya ndawa ya theatre, ũndũ ũrĩa ũmwe ĩkaga nĩ gũte memory ya maũndũ marĩa mathire na mbere kũu theatre. Ona ũngĩkorwo nĩ to tũiguaga wĩ toro rĩ, ndũngĩririkana nĩkĩ tugire na nĩ thauti ĩrĩkũ kũiguaga kũu. Kaba mũgĩtũrekondagĩra rĩmwe, mũndũ akamenya. Gwĩ theatre ikoragwo na recording cia ũrĩa wothe kũrathiĩ. Ũguo mũrwaru angĩtia no aneo. No aingĩ ona arĩa manatwĩra, "Ndĩrenda kũingĩra theatre," kwanja athuri arĩa mendete atumia ao mũno, mendaga gũka makĩgĩa ciana, aingĩ ao mokaga amwe makaringĩkĩra theatre tondũ wa trauma. Kĩũndũ kĩu kĩa kuona mũndũ akĩrengwo na kĩna thakame ti ũndũ mũhũthũ. Rĩu ũkoraga mũndũ ũcio ona nĩ aremwo, ona uma na wendi-rĩ, nĩ aremwo. No aingĩ tũkĩendaga matikone haca nĩkĩ surgeon areka, magaikara na ndagĩtarĩ ũrĩa Wambui wendire mũno wa kũgandia, makĩrĩaga story na harĩa na mũrwaru wao angĩkorwo ndagonetio biũ. Ũguo hena ga shield kanini, ndarona ũrĩa kũrathiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ immediate post op care, a lot of monitoring. Monitoring. Nĩguo tuhakikishe mũrwaru nĩ aracokereria normal function kumana na kũgandio kũrĩa agandirio theatre. Rĩu kumana na hau rĩ, mũrwaru rĩu nĩ auma recovery ward, nĩ acoka ward tũmĩtaga post surgical ward, arwaru arĩa mathĩnjĩtwo kũrĩa matwaragwo e surgical ward. No igua maigua e gwa thuri gwa surgical. Rĩu mũrwaru nĩ atwarwo kũu, nĩ atigĩrwo nurse. Rĩu nurse mena mũrwaru kũu rĩ, nĩkĩ tũrarora thĩinĩ wa mũrwaru ũyũ? Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ tũroraga pain management, ruo, tondũ wĩna kĩronda, nĩ ũtinirio na kĩronda to hau ũrona haha igũrũ, nĩ kĩriku gĩthiĩte na kũu thĩinĩ, tũtinĩtie layers nyingĩ. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ekũigua ruo, na mũrwaru angĩigua ruo ndarĩrĩa, ndariuma gĩtanda-inĩ. Na nĩ tũrenda mũndũ ũcio arĩe, na nĩ tũrenda mũndũ ũcio ahote gũtembea. Ũguo no nginya ũndũ wa mbere ruo rwa mũrwaru rũkorwo rwĩ controlled 100%. Nĩkĩo mũtindaga mũgĩũka ward mũkũrĩa, "Unasikia uchungu?" Na tugaga atĩrĩrĩ, ruo Nĩ ũrĩa mũrwaru a report, ti ũrĩa we ũreciria. Akwĩra ruo rwakwa nĩ rũingĩ mũno ndagĩtarĩ, ndũngĩmũiguĩra ruo. Nĩguo. Ũguo mũhe ndawa. Andũ maugaga huyu anajifanya, si nilimpatia dawa, ndĩmwĩrire ndamũhe ndawa o rĩu. But ngũrie, tondũ nĩ kũrĩ nurses a mũthemba ũcio, mũkorwo mũmarutĩte kũ kana makorwo mathiĩte cukuru? Andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ, na he kĩndũ twĩtaga continuous medical education, CMEs, thĩinĩ wa mathibitarĩ. Nĩ gũikara ũkĩ-encourageaga, ũkĩririkanagia andũ the best practice. Nĩ kũmera atĩrĩrĩ, mũrwaru o ũguo auga Wambũi, na nĩkĩo ndĩrauga ũguo, tondũ mũrwaru onake amenye, ndũkerwo nĩ mũndũ kana nĩ nurse kana nĩ mũndũ wanyu atĩ ahĩ ndwaheo ndawa o rĩu. Okorwo nĩ waheo ndawa na nĩma nĩ wamĩona na wĩna ma no ũraigua ruo, uga nĩ ũraigua ruo, tondũ ruo rũtiguanagĩrwo. Ndingĩũka na gũtirĩ kanyamũ thibitarĩ tũigagĩra hata ga pressure kauga ruo rũu rwĩ 10 out of 10. Ruo, degree ya ruo nĩ ũrĩa mũrwaru a report. Na ruo rũtihanaine. Na ruo Kwĩ rũtihanaine. mũndũ ũngĩ-persevere ruo rwa 3, CT 0 to 10. Kwĩ mũndũ ũngĩ-persevere ruo rwa o ta ũrĩa maũndũ, he ũndũ ũkũkoraga mũndũ agakũria atĩ, "Hey, Wambo, ũhotanaga atĩa na challenge ĩno?" Na ũngĩ gũkorwo nĩyo angĩakuire tene. True. So we are not the Ciĩtaga same. pain threshold. Pain threshold cia andũ itiganaine. He mũndũ ũtangĩkopu na ruo rũigana mũndũ ũngĩ angĩteng'era naruo. He mũndũ ũngĩteng'era na nĩ mũtihie, no ũngĩ ndangĩhota nginya gũkĩra na no atihĩtio ta ha ũrĩa ũngĩ ũrateng'era. Ona ndũthiĩ ndwĩtĩkĩre gũka haha, athuri mena homa mũciĩ, wĩra nĩ ũrutĩkaga. Gũtingĩrutĩka, mũgũtinda mũkĩmũrehera tũmaĩ tũhiũ na mũkĩmũigagĩrĩra kajaket ũguo rĩ. Ruo no nginya tũhe mũrwaru ndawa cia ruo, no ona ciakinya 4, ndawa cia ruo ithiaga ikĩgraduataga. Wambui, gũtũma atumia ũmũthĩ matikũreka athuri mahuhie. Athuri no nginya marorwo nĩguo maugaga biũ. Na tugaga athuri, okorwo wĩ mũtumia na wĩ mũhiku, mũthuri waku nĩwe first born yaku, ũguo ũkamũrũmbũiya. Ndũkareke mũndũ aikare thibitarĩ akĩrĩraga kana atarĩ na thayũ. Angĩkorwo ũrĩagwo nĩ igego ũkaremwo nĩ gũkoma, ũkarĩo nĩ mũtwe ũkaremwo nĩ mũtwe. gũkoma, niĩ ona njĩraga ingĩkorwo niĩ Wambui ngĩka raundi, ona naci ĩrĩa tũrutaga wĩra nao nĩ megũkwĩra, ingĩkorwo ngĩka raundi thiĩ nginye gĩtanda namba 10, ũndũ wa mbere, nĩkĩ ũtarĩ mũkenu? Nĩ ruo ndagĩtarĩ. Ndĩthiaga na mbere raundi ĩyo, thiĩ ũgĩre ndawa, ũkorwo mwĩkĩre ndawa, tũcoke tũthiĩ tuone ũcio ũngĩ, tondũ ũiguaga, oh, nĩ ũkũmũhe ndawa, twarĩkia ruo rũtitagĩrĩra. Ũguo ruo nĩ ũndũ wa mbere ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ experience wauma theatre Even wĩ after. thibitarĩ, tondũ ndawa ciĩkuo na nĩ nyingĩ na ndagĩtarĩ nĩ akũmenya ũrĩa gũci space nĩguo ruo rwaku rũtuĩke controlled. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũroraga rĩ, nĩ kĩronda. No, wauma theatre, ona angĩkorwo nĩyo minimal invasive surgery, hena kĩronda. Gwĩ kĩronda kĩnene, gwĩ kĩronda kĩnini. He andũ maumaga na ironda makĩria ya kĩmwe. Kũrĩ andũ mathiaga magwĩkwo skin grafting, tũraruta ngothi haha kĩero tũmĩkĩre harĩa mũthirimo-inĩ. Ũguo wĩna kĩronda harĩa tũrutire ngothi na Na wĩna harĩa kĩronda harĩa twĩkĩrire ngothi. Kana tarĩa marekwo liposuction. Aha, nona rĩu o mũndũ rĩ egũkorwo na ironda different in size na harĩa irĩ. Ũguo kĩronda kĩu nĩ kĩrabatara kũbacĩrĩrwo. Niona tĩyo ya liposuction nĩ kĩmakagia ũrĩa mũndũ arathogothwo kũu thĩinĩ, athogothirwo intense. Na haha igũrũ na no ũkore no kanyamũ kanini ta laparoscopy, ũkũrutwo nyongo yothe na tũrima tũigana ũguo twa 1 cm, 2 Nĩ nyonete cm. ĩkĩruta fibroids tũigana ũna, ũkarĩka wĩra. Ũkuona rĩu hena karonda kanini hau, no nĩ gathiĩte mũno na thĩinĩ. Ũguo ũngĩaga gũbacĩrĩra kĩronda kĩu rĩ, no kĩrehe ũgwati, especially wa infection. Ũguo hau ũthĩnjĩtwo hena kĩronda, maingĩ umaga theatre hena bandage. Ũguo bandage ĩyo nĩ tũrenda kũrora nĩ ĩraihũga, nĩ he thakame ĩrauma, he mahira marauma, he maĩ marauma. Kĩrĩa kĩrauma rĩ, nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkiuma, tondũ angĩkorwo nĩ tũragũtinia no ũ expect gathakame kanini, no harĩ indo tũta expectaga ta mahira, hatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena mahira. Ũguo ũngĩona kĩronda kĩu, bandage ĩyo nĩ ĩraikara ĩgakorwo ĩrĩ wet, ĩkaihũga maita maingĩ, kana nĩ thakame ĩrauma kana nĩ maĩ, o kĩrĩa kĩrauma nĩ ĩraihũga mũno rĩ, ĩyo ti sign njega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ angĩkorwo nĩ haratura ningĩ mũno, ũraheo ndawa, kĩronda gĩtiratiga kũigua ruo, ũkongererwo ĩngĩ, gĩtiratiga kũigua ruo, it is not a good sign. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkona twaruta bandage, ũkona nĩ haratunĩhĩrĩra, hatunĩhĩrĩire na hakaimba. To ũtune ũcio na kũimba kũu nĩ kuga harĩ infection ĩranjia gũka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũtumũka, nĩ hatume na ndigi, ũkona nĩ hanjia Tugaga kũ gape nĩ hanjia gũtumũka, nĩ hanjia kũhingũka. Maũndũ macio wamona kĩronda-inĩ nĩ kuga kĩronda kĩu most likely nĩ kĩragĩa infection. Infection nĩ germs cingagĩra hau, hakanjia kũgĩa mahira, ũkũigua ruo hatunĩhe, haimbe, ũkaigua nĩ hena ũrugarĩ makĩria, nĩ harahiũha, na rĩu nĩ ũkwanjia kuona hanjia kũruta gĩko. Na nĩ ũkũigua nginya kĩna kamũrukĩ, kuga nĩ mahira. Ũguo infection ya kĩronda nĩ ũndũ ũmwe tũgiragĩrĩria mũno. Na njuge atĩ complication ĩrĩa mũno yumanaga na surgeries nyingĩ rĩ, nĩ infection. Ũkora mũndũ naigua, "Ai, kĩronda gĩakwa nĩ kĩahingũkire, nĩ kĩanjirie kũnunga, nĩ kĩanjirie kũruta mahira." Ũguo nĩ ũndũ preventable mũno, tũciĩtaga surgical site infections. Infection cia harĩa kĩronda-inĩ gĩa gũthĩnjwo. Ũguo ũtanathiĩ theatre, na twathiĩ theatre nĩ tũgũthambagia na ndawa ciĩko nyingĩ cia theatre, ũgathambio. He mũtumia ndathiĩte wekagwo CS, ngĩmũthambia akĩnjĩra, "Ĩ, ndagĩtarĩ, na nĩ ngwĩthambĩte," tondũ araigua ũrĩa ndĩramũkumutha na nyamũ icio kĩrio, "Kaĩ ndĩna gĩko kĩingĩ atĩa ndagĩtarĩ angĩmuthire ũũ?" Ngĩmwĩra, "Ona ndĩrona wĩ mũtheru mũno, no he germs tũrenda kũhakikisha citirĩ ho nĩguo kĩronda gĩkĩ twatuma rĩ kĩhone wega." Ũguo kĩronda, wound care, nĩ ũndũ ũngĩ tũroraga mũno. Rĩu nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ no akwĩre nĩ ũkũinũka na bandage, ũgoka tũrute mũthenya mũna kana arute ũrĩ o thibitarĩ. Na nĩ kwa rĩmwe ndagĩtarĩ nĩ maruta bandage ũtanainũka, maga spray kĩronda nĩ gũciru na ndawa gĩtikaingĩrie germs. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ andũ moragia mũno nĩ atĩ, "Nĩ ngwĩthamba ndagĩtarĩ ndauma Ndauma theatre, theatre. kĩronda gĩtigũkĩingĩria maĩ?" Thikũ ici twĩraga andũ methambe. Biũ. Wĩthambe bora, tondũ waga gwĩthamba, wambũirĩ, gĩko kĩu kĩ hau kĩronda-inĩ gĩkwa kiumĩrĩte, acio nĩo mokaga na infection, tondũ kĩronda gĩtiendaga gĩko. Ũguo no nginya twĩthambe. Kĩronda gĩa theatre gĩtiragiria twĩthambe. Ũguo gwĩthamba hau ũkahakikisha ndũnatiga hena maĩ. Ga freestyle karĩa ga gwĩthamba, ũgagakamũra wega, ũgakahiha maĩ, ũgakapat kĩronda. Ũgapati. Ũgapati ũguo. Ũgakĩhũra. Ndũgagĩthigithe. Ũgapati ũguo ĩgakorwo kĩrĩ dry. Ũguo tũtikage gwĩthamba, kwanja atumia arĩa mekagwo CS, mwĩthambe kawaida. Tugaga nginya mũndũ ũraingĩra bathtub-inĩ aingĩre bathtub-inĩ, okorwo ũrethamba na shower, wĩthambe na shower. Na ona nguo ndaiguire ndagĩtarĩ akĩheana mawaitha atĩ ũreke nginya maĩ ma shower maitĩkĩre kĩronda piũ piũ. Bora nĩ ũgũgĩtiga kĩ dry, you pat it Gwĩthamba gũkũ dry. nĩ egwĩthamba na thabuni na mwĩre tũthiĩ break. Ĩ, nĩ ethambe na thabuni. Kĩrĩa ndĩrauga, no ndũka overdo Ũngĩthigitha. harĩa kĩronda-inĩ. Tarĩ gũgĩkumutha. Gĩtigakumuthwo kĩronda. Gĩtigakumuthwo, tondũ nĩ gũgĩtũma kĩhingũke. Ĩkũhũthĩra antiseptics itiganĩte? Aca. And kĩndũ kĩrĩa nĩ kũhaka kĩronda no ndawa, angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ agũkũhete gatawa ka antibiotic cream, ndagĩtarĩ amwe maheaga mũndũ kũringana na ũrĩa kĩronda kĩao kĩrahanaga. No to nginya ũheo. Kĩndũ ũkũhaka hau no kĩrĩa ndagĩtarĩ arakũheire, no ti kĩrĩa weciria mũciĩ gĩkĩ nĩ kĩega na kĩronda. Andũ maitagĩrĩria nginya hydrogen peroxide. Ũguo ndũkahake kĩndũ kĩronda angĩkorwo ndagĩtarĩ ndanakwĩra ũhake. Good. Ngũkũrĩria kĩũria kĩngĩ, ngwĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩkĩ hihi ta rĩngĩ ũngĩona wĩ mũciĩ mũrwaru waku nĩ arathĩnjirwo, ũbatare kũmĩhandũ kana kũmwĩra ta emergency kana ũndũ wa hinahi atĩ nĩ ũgũbatara gũcokia mũrwaru wanyu thibitarĩ, nĩgetha onakorwo nĩ aragĩthĩnjirwo rĩ, tũkwĩraga ndĩrathĩnjirwo mũrimũ ũrathirire? Aca, no akorwo na maũndũ mangĩ marĩa twĩtaga complications mangĩrũmĩrĩra. Nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũka kwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũka kwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, Nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ, Nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru, Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ, Nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda, gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial star 860 star 286 hash to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Maria tukuharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Undu ucio giko kiu giekika ni giko kimwe gicuku muno nundu tureciria gwikia kura ni democratic ya mundu na ni free gwikia kura. Gĩcunjĩ kĩnini kĩa aikia a kura kwĩyumĩria ithurano-inĩ nini iria itabanĩtio kaunti-inĩ ithatũ. We will not allow and anybody introducing violence in central Kenya, in any part of Kenya, you are living in the past. We will not allow you. Munini wa President kũria mũingĩ wa Mount Kenya wĩhande thutha wake nĩguo ũteithĩke. Mũingĩ wa Kajiado ya rũgongo kũrũrũngana magĩtete igoti rĩa mĩgũnda yao. Na riboti ya ũingĩ wa andũ kuonania atĩ gĩcunjĩ gĩa 17 kĩa andũ ethĩ bũrũri-inĩ matirĩ na kothi oro yothe. Na angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Nao gwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Urenda guthie kuu ugaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inooro TV, mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na tũgĩcoka twĩna Dr. Rose. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ post operative na kana kũrora ũhoro wĩgiĩ surgery. Warĩkia kũ operate kana warĩkia surgery oro yothe mũrwaru ũbatiĩ kũmenyererwo na njĩra ĩhana atĩa, marĩa makũbatara kũmenyererwo thibitarĩ nĩmo Dr. Rose aratwĩra. No ningĩ nĩtwacoka tũrania kĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ oka mũciĩ hita rĩngĩ tondũ ndegũgĩtinda wodi, tondũ wa mbere ũmenye niĩ nĩngũkwĩra ma kĩndũ kĩa mbere arwaru maconsideragwo na wona makĩaga kũhona ndarenda ikare ona nĩwe ũthĩnjirwo na biũ mũrimũ nĩ mũũru biũ, but aririkana bill, aririkana andũ ao, aririkana thũ iria cimwetereire eke harambĩ nĩgetha matheke kana WhatsApp group nĩgetha maume mamũthekerere mamũnyũrũrie. Ona no ũkore mũrwaru agĩkwĩra ndagĩtarĩ ndĩrenda kũinũka ũmũthĩ na ti mũhonu, but kende matetere githĩ ndũnjĩtire wakiri wao nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ aramakio nĩ bill, which is very true. Rĩu koguo ĩ nĩ ũgũkora mũrwaru nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndagĩtarĩ ndũkanjige thikũ icio ũrauga ithatũ, niĩ ke nyinũke tũhang'age tondũ nĩ aramakio nĩ mbeca. But even before that, nĩ kahinda karĩkũ mũigaga arwaru after surgery theatre, ti theatre wodi, na nĩ tũkoraga amwe mũkũmaruta theatre mũmatware ICU, angĩ HDU, mũroraga kĩnginya ũrĩa mũgũtwara wodi, na after wodi nĩgetha ngũhe kanya tũthiĩ tũthiĩte rĩ, nĩ twainũka mũciĩ. Harĩa nĩho ndĩrenda tũrore nginya twainũka mũciĩ gũbatara nĩ maũndũ marĩkũ kuona tũmĩhandũ ta post operative emergency ĩrĩa ĩgũbatara tũcokie mũrwaru thibitarĩ. Wambui ugire ndagĩire ĩ ũgũciũria ũguo ciumanĩte thutha. No gatirĩ thĩna. Nĩkĩ gĩtũmaga tuoe mũrwaru? Yes, ũmwe mũtware ICU, HDU, ũngĩ ainũke rũciũ kana hwaĩ-inĩ, ũngĩ ainũke thutha wa thikũ ithatũ. Nĩ gũkũringana na maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ mũrwaru. Mũrwaru akĩingĩra theatre rĩ, akũhanaga atĩa? Nĩ mũrimũ ũrĩkũ auma naguo? Tondũ o ũrĩa kwĩ mĩrimũ, we kwĩ mĩrimũ mĩnene, kwĩ mĩrimũ tugaga average, na kwĩ mũrimũ ũrĩa tugie nĩ minor surgery. Ũguo mũrimũ ũrĩa ũgũtwarire theatre rĩ, nĩ mũrimũ mũthemba ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ, wathiĩ theatre rĩ, ũikarire theatre kahinda kaigana atĩa gĩtanda-inĩ kĩu gĩa theatre? Kũrĩ thiaga ndagĩka 30 akauma. Kũrĩ mũrwaru wa mbũi twatwarire, twarutaga fibroids, twaingĩrire thaa 3, twaumire thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Cia hwaĩ-inĩ. Twarutire Fibroid fibroid 100. Fibroids? 100, 1, 2, 3, 100. Ndaa ĩiganaga atĩa? Of course nĩ ũra imagine ũrĩa Ahanaga ĩigana. te mũritũ. Ũguo rĩ, mũrwaru ũcio nĩ aikara theatre mũno ũguo, na nĩaikarire ndawa macini-inĩ ĩrĩa mũno, ona ndagĩtarĩ wa kũgaria ndangĩenda amũkĩrie tu atĩ tondũ nĩ okĩra rĩ, athiĩ amũtwarĩte wodi, nĩwona nĩ egũbatara gũbacĩrĩrwo HD. Ũguo waikara theatre kahinda kaigana atĩa, ũgũtwarĩtwo theatre nĩ mũrimũ ũrĩkũ, he complication o ciothe ciuma ho ũtanaingĩra theatre, kana wathiĩ theatre, kana wauma theatre, nĩ urire mũno. Rĩu ũgakora rĩu mũndũ ũcio aura mũno theatre, onakorwo nĩ tũragwĩkĩra thakame rĩ, nĩ tũrabatara gũkũrora makĩria, nĩwona. Ũguo he macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga mũndũ, okorwo ndũrĩ na mathĩna o mothe rĩ before theatre, na wĩ theatre na wauma rĩ, ũgũthiĩ wodi o kawaida. Angĩkorwo wĩna thĩna o wothe rĩ, nĩ nĩekwĩrwo ũyũ no tũthire HDU, no ũyũ nĩ mwĩhĩre mũno, tũthiĩ ICU. Ningĩ wathiĩ wodi rĩ, tuge ndũrĩ na complication, wathiĩ wodi, the surgery tugaga uneventful, ndĩrarĩ na thĩna wothe, na we wĩ healthy, nĩ tũrarutire mwana okorwo nĩ CS, ndũrarĩ na thĩna wothe, okorwo nĩ fibroid nĩ irarutirwo, ndũraheagwo thakame maingĩ, gũkora mũndũ aikara by thikũ ya gatatũ rĩ, nĩ wainũka. No ti andũ othe mainũkaga thikũ ya gatatũ. Kau nĩ twaiywo nĩ ndagĩtarĩ wa ũria ndagĩtarĩ, ngainũka mũthenya wa gatatũ na bill nĩ ĩrambata wa mbũi, mũraga kũnyinũkia thikũ ya gatatũ nĩkĩ? Mĩrimũ ndĩhananaga na recovery ya andũ ndĩhananaga. Ũguo ona ndagĩtarĩ niĩ njĩraga mũndũ no tũkũ discharge rũciũ, tondũ gũkũringana na ũrĩa wokĩra rũciũ rũ. Ũngĩũkĩra wa mbũi wĩna thĩna, ndingĩkwĩra inũka, tondũ ndirenda ũinũke ũcoke ũcoke, ndĩrenda wainũka ũthiĩ ũinũkĩte, tũkona no o review mũthenya ũrĩa ndakũhe. Ũguo gũkũringana na mwĩrĩ waku ũrĩa ũrahona. He thikũ iria ndagĩtarĩ kĩongo gĩake kĩramwĩra ũyũ thutha wa thikũ 3, ũyũ thutha wa thikũ 5, ũyũ thutha wa thikũ 10, ũyũ thutha wa thikũ 1, ũyũ no ainũke hwaĩ-inĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ waku rĩ, nĩ egũkwĩra mũthenya ũrĩa wĩ fit kũinũka. Na angĩkorwo ndũiganĩrĩte, nĩ ũrarigwo nĩkĩ kĩratũma wa mbere njirwo nyinũke na ihenya ũguo, wambũi, thikũ ici mĩciĩ nĩ yathũkire, mĩciĩ nĩ ndogo, mũndũ okaga thibitarĩ akaregera kuo. Imagine how sad it is, arĩa angĩ mararĩra harĩa gĩtanda Mainũke. kĩrĩa mainũke, ũcio ũngĩ nake ũramwĩra nĩ ekũinũka, akanjia kwenda ndagĩtarĩ, mũtwe nĩ ũrandĩa, ndĩraigua thiũrũra, ndirahota kũrĩa, tondũ ndarenda kũinũka. Nĩkĩ? Tondũ wa mathĩna marĩa gũkora mũciĩ, nĩ araigua thibitarĩ kwĩna thayũ gũkĩra kũrĩa arathiĩ mũciĩ. Kona mũndũ ũcio nĩ aregera thibitarĩ. By the way, it is true, mũndũ nĩ aregera thibitarĩ. It is very sad. But there is a case I saw, na ndikũgweta nĩ thibitarĩ kũ, tondũ twathiĩte kuona one of our nurses tũhostaga haha, na tũgĩthiĩ kũmuona. Rĩrĩa twathire kũmuona rĩ, I remember o ũrĩa mugaga to arĩ ICU, it was bad. Tũkĩceracera ũguo gũthiĩ wodi, nĩ ndirikanaga kairĩtu keho gagĩtwĩra atĩrĩrĩ, gakuĩte kana kao kanini na nyina nĩ mwana ũngĩ agĩaga. But then sometimes nĩ ũrĩũka haha mũrĩ atumia tũbange raini, ona mũgĩtwĩraga tuongerere twana rĩ, we need to advise women on to kũgĩa ciana. Please, nĩ nĩ njĩraga mũtumia, onakorwo athuri ũmũthĩ no mũigue ta ndamũhinyĩria, na nĩ mũĩ nĩ niĩ mũrata wanyu wa gĩtĩ kĩa mbere, but nĩ njĩraga atumia gĩa ciana iria ũkũhota. So ena twana tũnini, rĩu twatwĩraga atĩrĩrĩ, tũkire ĩ nĩgetha tũkore mami irio iria atigirie ranji tũrĩe cio. And true to it, twathiĩ gĩtanda kĩa nyina, tondũ he indo twaheirwo andũ mokĩte gũcera thirikari, so mũtiaheo indo, so mũgũthiĩ kũrora andũ arĩa muona most vulnerable. Nyina makunĩkĩire irio, so twamũria atĩrĩrĩ, we ona nĩwe mũritũ, anytime no ũgĩe mwana. Na rĩu arona rĩu no agayanire na nĩ arĩa twana watigĩria irio, na nĩ macai wa thaa 10 woka magayane. Nĩ tuo mekũgayana. Ũguo thibitarĩ twĩyonagĩra maũndũ maingĩ. Ũguo he mũndũ ũngĩũria ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩatũma ũnjĩre nyinũke na ihenya ũguo, ndingĩikara thikũ 4 ta ng'ania? Nona ũguo angĩkorwo ndũiganĩrĩte, waigua ta wa discharge na ihenya mũno, kana ũraigua ta ũigirwo thibitarĩ mũno rĩ, ũria ndagĩtarĩ, nĩkĩ kĩratũma njikare itangĩinũka ũmũthĩ? Akwĩre anja. Okorwo nĩwona ta wainũkio ihenya mũno, mũrie ndagĩtarĩ, no ndĩo mũhonu kana Nona ũguo mũ discuss na ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ mũthenya ũrĩa arakwĩra ũinũke rĩ, nĩ arorete akona harĩa ũkinyĩte, hau hangĩ no ũhonere mũciĩ na ndawa iria gũkũhe nĩ agakũhe kiriniki. Good. Na hau hakuhonera mũciĩ nĩho ndĩrenda tũke. Rose, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mainũkaga ũgakora atĩ onakorwo nĩ inũka kũhonia kĩronda kana nguraro ĩno ya gũkorwo atĩ nĩ arathĩnjĩtwo, athiĩ mũciĩ kuonekana toguo ũrauga kũrĩ mũndũ gũthiĩ ahorwo nĩ mũthuri ũngĩ, na rĩngĩ mũtumia ambia kũmũteca bethe. Athuri maranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ tũgũbatara kwaria na gaka atĩ wambui atumia metagĩrĩra tũrware, hau nĩho ũmenyagĩra mũtumia waku. Nĩguo Dr. Rose, tondũ nĩ ũgĩkoretwo nau? Ti othe, nĩ different, no rĩu nĩ kũringana na mũndũ, nguga nĩ kũringana na personality ya mũndũ Ya na mũndũ. Ũrĩa mũtwaranaga na mũndũ waku. No njĩre mwĩroreri witũ, we mwĩroreri ũrerorera ũria ndagĩtarĩ, kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, gũtirĩ hingo ũgatake advantage ya mũndũ ũrĩa mwĩnake gũkorwo either mũrwaru kana hatĩka-inĩ nĩguo mũgarũrũke. Ũkamenya atĩrĩrĩ, ũrĩa mbui atwĩra, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩama na nĩ kĩrathimo. Ũguo rĩ, na ndũngĩmenya ũgakorwo ha rũciũ. Ũkorwo rũciũ nĩwe mũrwaru ũrĩa ũrenda ũgatiritwo rĩ, ũtiriti mũndũ ũngĩ Ũtiriti ũcio mũndũ ũngĩ. Ũcio ũngĩ. Ũguo rĩrĩa mũrwaru ainũka rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya instructions iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Wa mbere, ndagĩtarĩ nĩ akũheaga instructions na ndũkaume thibitarĩ ũtarĩ sure. Okorwo nĩ kĩronda ũgũkĩrora atĩa, okorwo nĩ kĩohe gĩkohorwo rĩ, tondũ andũ amwe nĩ mainũkaga na bandage, harĩ angĩ marekĩrwo staples, tũ staple twĩho thikũ Oi, ici. nĩ ndĩratuonire. Ũguo rĩ, tondũ wainũka natuo rĩ, Oi, ehe. nĩ tũkarutwo tũkarutwo rĩ. Tũ bethe nĩ sterile? Eh, they are very sterile. Na no tũtũ twa mabuku? Eh, ona ĩkorwo na staple remover ũgĩũka kũrutwo. Nĩndonire. It is advance kwanja ndagĩtarĩ a mahĩndĩ maciendete mũno na arĩa Mami witũ mathĩnjaga. ararĩrire ta mwana ũguo, ndĩrĩmũramũra ndĩrauga "Oi," no harĩa ruo rũtaiguanagĩra oro ũrĩa ugire. Ũguo akĩinũka nĩ amenye ndĩna ndigi cia kũrutwo, tondũ bado harĩ ironda tũtumaga na ndigi cia kũrutwo, ikarutwo mũthenya ũrĩkũ, ndĩna bandage nĩ ĩgacenjio, yarutwo nĩ ĩgekĩrwo ĩngĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga mũno ũgakora ikarire mweri ona bandage ĩyo ĩraumire nayo thibitarĩ. Ona plaster. Kana plaster. Ya no inũka na plaster, ũraikara nayo kahinda kaigana atĩa? Nĩ waheo crutches, ũrathiĩ nacio kahinda kaigana atĩa? Ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya, ndĩracoka kiriniki mũthenya ũrĩkũ? Nĩ ũgũka kiriniki ya Dr. so and so mũthenya mũna thaa ici. Okorwo ndĩrĩ clear, ũrie ngacoka rĩ. Ndawa iria waheo nacio rĩ, ũnyue ciothe o ũrĩa wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ ciothe, kana nĩ ũraigua ruo, kana nĩ ũrahota gwĩtwara, kana nĩ ũrarĩa, kana ndũratahĩka, ũnyue ndawa nginya igathira. Ũguo ũkĩinũka nĩ wega kũria pharmacist, ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakũne, ndawa ĩno nĩ yake, ĩno nĩ ya ruo, ĩno nĩ antibiotic ya kũgiria kĩronda kĩgĩe mahira, ĩno nĩ ya kũgiria form blood clots. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, twainũka rĩ, njĩraga mũrwaru nĩ tũrenda ũhurũke, no ndinauga wathiĩ bed rest. Aciari na athuri, twambe tuge athuri na atumia amwe, mũthuri ona angĩthĩnjwo kara, ndeherai gacturu kau njigĩrĩre kũgũrũ, ndeherai maĩ. Athuri nĩ Ndiwĩre maigua mũndũ wa tigita uga thaa ici. Kinyũthi, nĩ tũmonaga thibitarĩ, ndĩwĩre mũndũ wa kĩnyũthi ũkĩanyenjere gũkũ, maũndũ macio mothe. Ũguo rĩ, ndũgathiĩ gũkoma wekwo operation. Tiga nĩ hinya, nĩ hinya mũno. Ona ndigwĩciria Oh nĩ my God. ndĩraririkana tũkĩhe mũrwaru bed rest after surgery. Aca, tugaga harĩa warĩkia warĩkia surgery nĩ wandĩkaga notes cia theatre gwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũoparĩtaga, harĩa nĩ wandĩkaga post op care. Ũndũ wa mbere twandĩkaga na gĩthũngũ, twandĩkaga active, early active ambulation. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũrwaru ũyũ rĩ, arutwo gĩtanda-inĩ as soon as possible. Kana mũkũmũnyitĩrĩra inyuothe, kana mũkũmũigĩrĩra ka wheelchair-inĩ, kana mũkũmũhe mĩtĩ aume ũrĩrĩ. Na niĩ ndĩmeraga ũkĩrĩa kana ũkĩnyua, mũkanginya na ga straw, mũmaheaga cai na straw. Mamu nĩ arathĩnjirwo, my son, my daughter, my wife, my husband, mũkanginya na ga straw, maranyua cai na straw tondũ matirenda kũmainainia kĩronda gĩtikaigue ruo. Niĩ ndĩmeraga umai ta arĩa mekĩtwo CS, ndĩmeraga umai uterus ĩcoke harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ, ĩkindĩrie hau nĩguo tige kũigua ĩkĩinaina, tondũ warũgama kĩndũ gĩothe gĩgũcoka harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Na thibitarĩ nyingĩ ũkoraga dispensary o hau kona by design, nĩguo ume gĩtanda-inĩ ũgĩre tũmaĩ tũhiũ kũ harĩa. Gũtembea nĩ kwega mũno, gũceracera ũguo compound okorwo nĩ mũciĩ, tiga gũtinda ũrĩrĩ. Na njugaga mũthenya mũthenya ti wa gũkoma. Ũguo ona angĩkorwo nĩ ũraumire theatre, tiga gũkoma mũthenya, ikara thĩ. Ndĩndĩmeraga no amũthithĩre waru. To okorwo ti moko mathĩnje, mũigĩrei gate harĩa nja, mũigĩrei indo ciothe, amũthithĩre waru, amũkerere cabbage. Okorwo nĩ mũreroreroria ndagĩtarĩ, we ndarĩ toro, mũikarĩte nake sitting room-inĩ, gĩtĩ-inĩ, akĩonoria ndagĩtarĩ. Kwara kariũa akacoria, akauma nja, agaikarĩra harĩa nja. Tigai kũmũhe irio na ti moko mathĩnje, mũreke akorwo e active. Ndĩmera ndinamwĩra mũthambie nyũmba, ndinamwĩra mũthonge ngima, ndinamwĩra mũgatuĩre ng'ombe, but at the same time tũtigatinde ũrĩrĩ. The last question, nĩ maũndũ marĩkũ mũrwaru ekuona one haha nĩ hagĩa thĩna na abatiĩ kũmĩtreat ta emergency, kana nĩ abatiĩ kũhũra riboti nĩgetha ndagacoke theatre? Tondũ he mũtumia ndonire acenjetie cuma ũguo tũthiĩte gũtwara mami kiriniki, rĩu yokĩte nĩ tondũ nĩ agĩte na mahira, so akĩrwo no mũhaka acoke cuma ĩkĩrwo ĩngĩ, ambe athambie iru, ambe eke atĩa? Yes. Ũndũ wa mbere nĩ ũrugarĩ, fever, tũmĩtaga fever. Fever tondũ ũndũ ũrĩa tuonaga mũno na surgery nĩ infection, na infection nĩ kũmanifest na fever. Koiguo mũndũ ũcio araigua nĩ araigua ũrugarĩ kana nĩ arainaina. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ruo hau ũrathĩnjirwo haturire, ũnyuire ndawa iria ũranyuaga nginya wĩ thibitarĩ na hatiratiga gũtura, ruo rũu rũingĩ rũtarahorerio nĩ ndawa iria ũhetwo rĩ, it is not a good sign. No ũkorwo ũkiuga hena infection ĩrathiĩ na mbere. Rĩu okorwo wĩna fever, okorwo nĩ ũraigua ruo rũkĩru, kĩronda gĩaku ũngĩona kĩanjia kũruta mahira kana kĩanjia kura thakame nyingĩ, he gathakame karĩa gacinaga bandage, thakame rĩu nĩ ĩrauma, ũkona bandage nĩ ĩtuĩkire wet, thakame nĩ ĩraitĩka, nĩ hatirarĩ haimbu, rĩu nĩ haimbire, ũkona nginya okorwo nĩ iru nĩ rĩanjia gũshine nĩ ũrĩa rĩimbire, ũgakora nĩ hatunĩhĩrĩire. Africans matimenyaga gũtunĩhĩrĩra, tondũ ũngĩkorwo wĩ mũirũ ndũrĩ ona gũtunĩhĩra, no ũngĩhutia hau nĩ kũigua nĩ hahiũ, nĩ hahiũ. By the way, in Africans tũgĩthoma, tũthomaga na mbica cia thũngũ maita maingĩ maũndũ mamwe, tondũ wera mũndũ gũtunĩhĩrĩra na mũndũ ũcio ena rangi mũirũ, ndarĩ ona gũtunĩhĩrĩra kũu. Ũguo nĩ akũigua ũrugarĩ mũingĩ mũno hau kĩronda-inĩ, nĩ akuona nĩ kĩraimba, nĩ kĩraruta mahira na ruo nĩ rwakĩra. Kĩronda kĩu nĩ kuonania kĩna infection na nĩ wega gũcoka thibitarĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũtahĩka mũno. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arameria ndawa icio agatahĩka, akarĩa irio agatahĩka, especially andũ arĩa mathĩnjĩtwo nda. Ũngĩona nĩ ũratahĩka na ndũrathiĩ kĩoro, maũndũ macio nĩ magũkwĩra atĩa? Coka kwĩ ndagĩtarĩ tũrore kana system yaku bado nĩ complete. Maingĩ nĩ fever na kĩronda gũkorwo gĩkiuma mahira kaga na ruo rũingĩ mũno, maũndũ macio. No nĩ njĩraga mũrwaru atĩrĩrĩ, toguo ndauga, ũngĩigua mwĩrĩ waku we nĩ ũragũkararia handũ, onakorwo ndagĩtarĩ ndagwetete ũrĩa ũraigua rĩ, coka thibitarĩ ũmwe, ndagĩtarĩ, na nĩ ndĩraigua ũna nona nona, onakorwo mũthenya wa kiriniki ndũkinyĩte, tondũ ti ndagĩtarĩ othe metĩkagĩra kũhũrĩrwo thimũ nĩ arwaru mainũka. Ũngĩigua kũrĩ ndagĩtarĩ ega mũno metĩkagĩra, okorwo wĩna ta ũcio, ũgacokeria Ngai ngatho na ũkamũhoera, ũkamũhũrĩra thimũ, ũkamwĩra ndĩraigua, ndĩraigua, ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra ĩhĩ ũka nguone kana ĩkona, arabu ũnjĩre ũrĩa ũkũigua. No angĩkorwo ndũrĩ sure ũrĩa ũraigua rĩ, ũcoke thibitarĩ ũrorwo. Kaba ũingatagwo wĩragwo wĩ sawa gũkĩra ũikare mũciĩ wĩna nganja, ũkaya gũka rĩrĩa complication cingĩhire. Twĩre kũrĩa tũngĩgũkora, Rose. Wambui, tiga gũkũ kwa ũria ndagĩtarĩ, gũkũ tũmaya free consultation, by the way, which is good, na mũgacokagĩria Royal Media ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno, na ngopu nĩ mwathoma ũmũthĩ ũhoro wa post op care. Ũngĩenda kũnyona no ũkore kũrĩa Kiambu Road, harĩa hena he handũ hetagwo Thindigua Rubis petrol station, handũ hetagwo Endoscopy Center. Hau nĩ tũgũkuona na nĩ tũgũgũthondeka mũrimũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩgũthumbũra. Okay, good. Aya, mũthikĩrĩria, nĩ njũĩ rĩu ndũrĩ harĩa uma mbere nĩ tũkĩambĩrĩria, nĩ wamenya maũndũ tekũĩ na nĩ waigua kaũndũ hihi ta rĩngĩ onakorwo wĩna patient ũthĩnjĩtwo nyũmba, nĩ ũramenya rĩu haha nĩ ndarora na nĩ ngũrora makĩria na kini ũtatiga ndakora. Ithuĩ tũgũtigĩra hau, no ro rĩngĩ ngũririkanie, hĩndĩ ciothe ũrahuhia, gũtirĩ ndawa ũragũra, gũtirĩ mũrwaru ũrakũririkania ndawa nĩ ithirire, hatirĩ handũ haragũtura. Kĩu nĩ kĩama na kĩrathimo, na koguo na ũndũ ũngĩ ũkwagĩte wa kũhoera mwathani wa mbere, mwathani, ona ndĩ mwĩhia, ona ndĩ na maũndũ maingĩ ma gũteta, amba ngũcokerie ngatho tondũ ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, amu nĩ kĩrathimo gĩtangĩgũrĩka. God bless you. Kwa heri.